no nĩ atiriri niekire uria Ngai augite niekire uria Ngai augite dekire tuge uguo na tondu ndekire ri Ngai augite atia ningakwehereria paper na MC aria makuhuthika ri na aria othe mekuhuthika na mbunge na kiri ni makaugaga woi korwo ni tuoi na riu tha ici ri ni turakiona andu othe ni maragethie DCP andu othe ni marauma nginya ni kuratuikite deputy chair wake ni arauma no ni arakiugire ati we ndaumite bado ii kai kuragethia ati kai Gachagua atathikiririe mugambo na ni njui ni agubuataga riu ri wa mbere riu ndeto ici renda kwario kahora kahora na ugakinya kahora na mithia ya ciara tondu Ngai riria aria ri ungia kuigwa mugambo wa Ngai ri Ngai ni eheraga na ni undu ndirarugama ri na ndienaga ati ndumiriri Ngai uto Ngai ni akinjaragiria kinya ndumiriri nene na cia andu anene na ingiona ni ndito na ndiota kuigweta no Ngai aragia nigetha tuigwe mugambo na twathike to ni atwendete ungikaigwa Ngai agikwariria na njira ya kiroto kana mugambo kana kioneki kana rwimbo kenera Ngai tondu riria wakorwo hatikaini kana kwina uru ukuhetie mbere Ngai akwaragiria mbere nigetha uhoe tau ni ndierito kinya ngirehero ndumiriri ngiro kwina gikuo ki mbere yakwa nona mwaka muthiru na ngiro kirongoreirio ndithembe kiuga ni guthira ngoro itariho na mwana wakwa umwe no ni atiriri ndarehero ndumiriri iyo ri ndiaugire Ngai aregire kunjariria niki na ndi munabii o warehirwo ni mundu ungi ndarehirwo ni mundu ungi koguo ri mundu ucio na kirehe ndumiriri iyo ri giconfirm wega uhoro ucio ni wama tondu nani ndatungatitwo uhoro uriku no uhoro ucio ni nderitwo ni andu eri me mabururi manja America na mundu wi Germany na andu acio matioaine koguo ri nderirwo uhoro ucio ni kuoya ndoire ikinya ria guthaitha Ngai ngihoya Ngai na ngigwithika ihoya ria ndahoya ri Ngai ni eherio undu uriku ni eherio undu ucio ni nderitwo kinya ni nongoreirio maundu maingi muno nigetha kigongona ona kia hinguro ri gitikage andu na twahingura ri na ni ndaiguaga kwina kiundu kidurai kia muthemba uguo no tuki haria Ngai agureirie ri ngihoya muno na niguo anga yahingukire ona ndageragia kuhunjia Ngaigua hi na nima uhoro ria nderitwo ri ni wama tukinyitana na kanitha tukihoya na ngithie kirima ngihoya kanitha kiagira na andu makirehe na tukenete ni andu othe majoinite headquarter kanitha wa Born Again na andu aria othe ageni aria makoretwo magitucerera ni munyonagia wendo muno na urata munene muno ngaigua gukimwenda na ngaigua guturira Ngai ucio ni tondu Ngai ucio ni mwega na Ngai ucio ni mwihokeku koguo njugi atiriri mundu ugwito gitungatiri ni mwega tondu Ngai igire ni kumunengere fifa nene muno no ni kuri maundu erito abe eke ni Ngai na ni maria makinyire kuri we na ngimwira waga gwika maundu maya ri fifa yo Ngai egukuheri ni gakweherera na ni karehe giconoko nawe na kanua gake agitumura akinjira atiriri uguo wanjira niguo tugwika na ni tukwambiriria na akinjira thi mwambiririe kubanga nona koguo ri ni hakiri ni agireirwo kwamba kuigwa mugambo ucio arumirire mahoya maria erito ni Ngai maguthiururuka tondu o uguo athiururukaga ri noguo aragireirwo athiururuke na mahoya atanamba gwika campaign nona no turenda ugite atiriri BBI ri Ngai araiga yambe rugame kwambe kugia na mahoya ma bururi no BBI ri uhoro wa nginya State House ri watwikire mambe meke mahoya ma BBI mari ki uhoro wa BBI ri soke twike mahoya ma bururi ngimera uguo tiguo Ngai arauga na ni tukuingira thina-ini munene muno na ni tukarira na hindi iyo ri ni State House ndakiaragia nayo magigikirira undu ucio na ni undu ndiakiri na hinya ri ni bata wakwa ri tigo ikinya mugambo koguo njugi atiriri ndikwenda kuga bara iria iho kana uritu uria wiho he mutongoria witu wa kirima ndikwenda kuga ni tondu woguo no njugi atiriri fifa ria nayo ri ni maundu maria ndamutariirie ngimwire gwitikirika endo kinya ni nduriri icingi endo kinya ni andu me mabururi na ni makinya kuria guothe athiete mundu ucio ni endekete biu ona ni hakwa ngamwenda biu no riu ri ni ndigikwendete
na ndie na uru nawe na nĩ ngwendete biũ tondũ ndigũthũire no nĩ atĩrĩrĩ nĩekire ũrĩa Ngai augĩte nĩekire ũrĩa Ngai augĩte ndekire tuge ũguo na tondũ ndekire rĩ Ngai augĩte atĩa nĩngakwehereria paper na mwaka mũthiru kĩndũ mweri wa kenda rĩ wa kanana wa kenda wa 10 gũkũ gũkinya Dithemba rĩ o haha channel-inĩ ici rĩ nĩho ngoretwo ngiuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũraingĩra rĩ Ngai araiga atĩrĩrĩ maũndũ ma Rigathĩ wa Gachagua nĩ mekũritũha mũno na nĩ kũrĩ andũ mekwanjia kũra kuma kĩama kĩu na Wakenya rĩ angĩ rĩ manjie kũgarũrũka manjie kũmũmena tondũ kwĩna maũndũ mekwanjia kwĩguũria maũndũ maritũ mũno na reke haha hatirĩ ũhoro wa 1 term kana 2 term tondũ ndũmĩrĩri ndĩrĩ 1 term kana 2 term nona maũndũ marĩa ngoretwo ngĩaria rĩ na maroro ndamarĩtie rĩ nĩ wega amenye atĩrĩrĩ we nĩagire kũgera raini ĩrĩa Ngai amũhete koguo maũndũ marĩa ngoretwo ngĩaria rĩ na marĩa Ngai akoretwo akĩaria rĩ nĩmo marakinyanĩra na ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũritũ he mũthuri ũcio reke ngwĩre nĩ kũritũ nĩ gũkuma andũ aingĩ Wakenya aingĩ arĩa maraiga 1 term ndakwĩra atĩrĩrĩ ndama niĩ ndirĩ mũciaca na niĩ ona ndithomaga ngathĩti na niĩ ona ndithikagĩrĩria redio tondũ mathaa mau niĩ ngoragwo toro ndakwĩra atĩrĩrĩ Wakenya aingĩ rĩ aingĩ nĩ mekũgarũrũka na ũndũ maragarũrũka rĩ matiragarũrũka nĩ kũmena Rigathĩ aca mekũgarũrũka mamwendete nĩ kũrĩ roho Ngai nona rĩrĩa Ngai aigire nĩ ekũmũhe vĩva nĩ kũrĩ roho ũrĩa Ngai aitagĩrĩria andũ magakwenda na ihinda rĩa kinya rĩ rĩ ũndũ ũcio kwehera rĩ Ngai nĩ ta ũrĩa mũndũ ainaga rwĩmbo tuge Castro Media nĩyo ũrarĩ igũrũ na rwĩmbo uretagwo event ciothe nĩwe wĩtagwo kũina gwacoka kwaimĩra mũndũ ũngĩ nake oka aina rwĩmbo rũu rwathiĩ igũrũ anjĩrĩria kugĩrĩrio ta ũrĩa ugagĩrĩrio we ũrarĩ igũrũ rĩ wambagĩrĩria kũgwa tondũ kũrĩa ũrathiaga rĩu ũyũ mwerũ rĩ nĩwe kwanjĩrĩria gwĩka atĩa gwĩtwo tondũ nĩ Ngai wĩraga andũ atĩrĩrĩ rĩu tũraiguaga Castro rĩu ti ũcio tũraigua rĩu ũyũ ũrokire nona tũgarũragwo meciria nĩ roho wa Ngai tũgatwarwo kũrĩa Ngai we mwene arenda nona koguo andũ ti atĩ mena ũru nake no nĩ kũrĩ ona maũndũ matiumbũkĩte nĩ gũkũmbũka maũndũ maingĩ mũno na maũndũ megũtũma kinya andũ manjie kũmũmena na niĩ ndirĩ na ũru nake na niĩ nĩ ndĩmwendete na niĩ ndirĩ wa 1 term na ndirĩ wa 2 term niĩ nũgamaga ithenya-inĩ rĩa Ngai na kũhoera bũrũri koguo njuge atĩrĩrĩ korwo nĩekire ũndũ ũcio ngĩrĩ mwega number 2 njuge korwo nĩetĩkĩrire kũnyitithania andũ a kĩrĩma na hau nĩengĩkire ũndũ ũrĩa mwega mũno tondũ rĩu kĩrĩma rĩ gĩkorwo kĩhana ta kĩnyitanithĩtio nĩ andũ atatũ Rigathĩ Karũngũ wa Thang'wa na Methũ acio nĩo kĩrĩma tondũ moka rĩ andũ nĩ mekumĩra na mamende na mamaugĩrĩrie nona atũmende mũno na nĩ atĩ mũndũ ũthũire harĩ andũ acio no nĩ atĩrĩrĩ andũ aya erĩ rĩ enao rĩ matimwĩraga ũhoro wa ma no kũrĩ andũ magatũgũithia 2027 nĩ andũ aigana nĩ andũ atatũ Rigathĩ Karũngũ wa Thang'wa na Joe Nyotu tondũ aya rĩ erĩ rĩ matiĩtĩkĩraga kwĩra Rigathĩ ma no menye andũ aya rĩ one maramenya 2027 itĩ citũ cirĩ oho no ũyũ rĩ ndangĩrũgama koguo rĩ no ũkore njĩra-inĩ ya kũra arathiĩ orĩte aya makamonia tũrĩ o hamwe no tũraina rwĩmbo rwa Gĩisiraeli tũrahũra ndarama hamwe no harĩa mũico-inĩ rĩ Rigathĩ no agakorwo na thĩna mũnene mũno na ti mũnini nĩ mũnene tondũ wa mbere Mount Kenya rĩ tũtirĩ andũ a gũtũtetera mbunge na ũnjĩre thaa ici Mount Kenya nĩ andũ aigana maragia mbunge gũtirĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ aragia mbunge na mũmbunge ũngĩ ũkoragwo Nyĩrĩ ndiraririkana rĩtwa rĩake wa Nyĩrĩ ũcio nĩ aragia mbunge na ũcio
ucio nge akoragwo 2 term na ni hari mundu ungi urora ndirari kari tware atongoria mokite nie ndio ni kwagire roho riku tutamamenyaga na atene twamamenya gothe ona ukariko kai matari athuri andu aya riu tagikiriganiro ni kabogo akoigua mwere matakiriganagira riu ono ni urigagwo niki riu niho ngwenda kuga atiriri ithuĩ tutikoragwo na andu agututetera ningi riu mwena uria wa 2 term ri kuri andu marenda guka DCP no munene wa DCP ri ndakimenda na munyite wega na haha toka kuhingukira maithori twina thina munene muno turaiguire Rigathi wa Gachagua ni arekera mundu gwitwo Sifuna na Babu Owino na andu nduriri cingiri aria mamurutire giti-ini ri kia bunge kia kiria ri kia deputy president ri nduriri cingiri amarekeire no ndari etikira kurekera aria mamweheririe amauti Kenya na andu acio ri ni akirima na nio arenda tarigide ararekera aya tondu ni arakiona ona aya matira support president ihinda riri akona aya ni ega aya ingioya no mani support tondu matire mwena wa president atiriri na ithe matiamweheririe tondu mamweheririe ri na gukorwo ati matira support mwena uria ri aramarekera niki uria agirwo kumurekera niguo agirwo kurekera kuria niguo agirwo kurekera andu aya angi atongoria aya angi nigetha moka kuri we ri mamwire ni gwathirie uguo gwagithire no riu ri tutietura handu hamwe ni tunyitithanie kiri riu uyu ndari riu koguo oi ahitania na Reverend Maina wa ODC ni uguo ohoro no wathira oka aero kaundu kanini tu atari na njira ndamba gwakinyira ni kurakararakaraga na undu ucio ugamuthukia ngoro biu na agatua uguo niguo ni no njire mutongoria witu twendete muno Rigathi wa Gachagua nyitithania andu matue kindu kimwe rehe andindi nyoro ta riu ri ungirehe mutongoria atia kuria witeithie na ni gwa Kaiburi na mundu murakoragwo nake na mutiambite guikara thi nake no arehe mundu ungi na he uria muthia nake na ni aregire guko impeach no weri no arehe mundu eherio ria haya Kiambu ri gavana ni Mugikuyu wa Mount Kenya arahurwo ni thirikari Rigathi andu munyitirire ri ararehe uria witagwo anga wa Jangu anga wa Ndu nona ati niwe uguthurwo ki DCP Kimani wa Matangiri eha ni amangi muthetera bunge eha senate ri ya gutetera Kimani wa Matangi eha Karungu athangu uri waigua kiareria wa Matangi ndagiaria nona kuguo njuge atiriri Mount Kenya twina thina na ndimwire atiriri Ngai ni atuhete muthamaki mwega muno uretwo Stephen Kalonzo Musyoka no ni ndirona ugwati ni ndahoya uguo ni ndirona andu manene muno no Ngai araigania muthuri tondu andu aingi ni makagaruruka na andu aingi no na riu twagaruruka riu thina wi haha waima DCP ri nduri na kungi gwa guthie no tonyire 2 term tondu kuko ngigithie tondu hatire kiama kingi ugikathe ungithie Jubilee nayo ni ehingiire ndiaragia ni akomire riu ri tuge Rigathi we ni ageretie no ni aremetwo kunyitithania andu na gutua andu kindu giki kindu kimwe na ni joinie maundu maingi mangi ona tutingiaria no Rigathi ni agatuma ni watu muthuri ni watu rutithira muru ni tugaconoka ma ariko twaritie maundu maingi mega maku na twaritie maundu maingi makweheria mundu uria no nie ni njui tugikinya 2027 ndakora no ukore kinya Rigathi mena ruto niguo ndakwira handshake no ukora kwina handshake we no ijaragia andu makaiga wethie akana waguriro agaciathire no ndakwira atiriri tondu nare marakihobia tuga no ukiguro no ni ati 2027 nitwagacoka na hinya munene aya turi hau mutungatirire na nie ndiraiga uguo ati nigetha ati ndina muoroto wa kumucogia kana ki no ndakwira atiriri Mount Kenya na bururi uri ohana tugikinya 2027
ndakwira andu me gukorwo magarurukite tha ici no numo no hindi yo yakinya nigo makauga na Reverend ni ekite atia ni atwirite na ndakwira thirikari egoka rika gakorwo thiini haiya mutugatiri warie ugo ndaririkana hena onavi urarekereirio wakuga gite kia deputy president ke vacant na aka munavi akera Gachagua ati Ngai arauga acoke hihi maundu macio ndona ta maratwarana ndioi tondu ndigwite ucio na no ega mundu kuga uria Ngai aramonia no ndakwira atiriri nona mundu wa mbere kuguithia Kalonzo Musyoka na Kalonzo Musyoka ne gakorwo mutukanire muno tondu nona ni etagwo mwena uria karega no mundu uria ukamuguithia wa mbere ni uyu witu akamuthiga matawa-ini na kwa ni aramuteithia ona Kalonzo nake ndiĩ ni atia gikaga agirwo athina gukwa Nandi athina gukungi athie Mount Kenya no riu wathi Mount Kenya ri ni mwamenana na mugathe uyu witu mutikuiguana koguo ri ni mwikirire buroko koguo ri Ngai ateithie Rigathi wa Gachagua na amenye arorete naku na arorete andu naku tondu giconoko kiria gika munona mwaka uyu maundu maria mekwiyumiria na giconoko kiria gikamuhumba 2027 ni kinene muno ni kinene na nie ndiaragiriria mundu na aria makiuga ati turi one term kana kiri no wega tondu nani ngikiuga tha ici ni guthurana ingithurana na kiroho ingithurana ndita mundu no reke ngwire ni tugakorwo turite na nona mundu wito Uhuru mundu wito Rigathi mundu wito Kalonzo mundu wito Matiang'i nona tugikinya hara 2027 hari umwe wao wina hinya muno atagakorwo nigetha aya magwe nona no cio wina hinya ehera nakwira no makagwa na wandike handu alafu riu andu atuta maigue riu Ngai wao ni acoke macoke ndiramwira wega na ngamwira ringi na ringi Ngai ni atuhete muthamaki no ni atiriri andu ni mekugaruruka ngoro muno meciria mao ni mekugaruruka muno na ndakwira andu twacoka oi Ngai no wega wagicoka munene ndukanagituhure utwende tu tondu yes ni turaiga one term fiyo na tukona ta thiete ena wira munene muno wa kumweheria haria na ni ndamwira one term ni njega uguo turauga no kituka kundu rero one term no ni atireke ndimwire ma reke ndimwire cia Ngai no ria Ngai araria tutige guthikiriria ground uria reka atia irauga ona mbere ari one term mbere nothi angimera atiriri ni mukahota no ni mukaio no menye riu mbere yo ri ndakiire kura ciothe gutiagite kura iria thurito nacio acio ni akutia Mount Kenya ni Mount Kenya kugo kwina kundu kuingi muno turite na Ngai atuteithie tondu twacoka haha kwanja ndona ndaiguira tha maria mbere ni atongoria itwa Mount Kenya tondu nuna kinya icio menacio icio nene makaheo gite kihana kia MCA mukanino hinya munino hinya mukoro mwithi mutigakorwo na ci muti undu mwakorwo mukiuga na mucoke mumenye atiriri katiba no igacenjio acoka na mukaheo mbia nyingi muno katiba ecenjio ni igacenjio no haria igacenjerio ri mukamenya noho mukaririra tukarira muno na we ndurona tariki mutungatiri katiba ino twamireirie ka sector kauka tariu for example tha ici mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ariona hinya angikorwo gutiare na uhoro ucio wa two term tariki Uhuru tha ici angireo president ndurona ta kaundu kau ni gakoragwo na katiba igicoka ri agicoka rucini agicoka rucini tondu menye niwe mundu wa mbere gukorwo na magavana gukorwo ni Corona gukorwo ni Ngigi gukorwo ni Ihuruta niwe mundu uria wagio muno wa mbere koguo Ruto ndarastruggle tondu ni athomete hari deputy president uria kwendekana huu ni kuga we angicoka ri Uhuru acoke ri
no eke maundu manene muno tondu ni amenyete maundu maingi na mundu ucio ona mwage kumuthura mundu ucio thiini wake no thamaki uri utangithira na mundu uria Uhuru akageithia uguo ndakwira ucio no akoya giti amugaithirio thamaki no ndiona akigeithania na ihenya haya tuli hau ndiona akigeithia aya mekuo tia niko kahindi weke kumwira no akageithia wow tugeterera na ndimwire kuria karorio thamaki na utigakorwo gwi kuru aca utigakorwo gwi kuru no aya mekuo niki giatumire age kugeithia mundu umwe witu amauti Kenya niki kiratumire riu atari thirikari-ini ndanarehe mundu witu ararehire Matiang'i riu we wetereire ukiogeithio na thire ukiogeithio tondu eno thamaki thiini wake niramenya uria areka niramenya no fatie no tafatie ugo thithi twethe uthio wa Ngai tutige kwi ati twenda mundu turenda tumuthure na wendo wa mwiri ithuĩ nĩ twethe uthio wa Ngai Ngai witu ri atutongorie na atuiguire tha tondu twari uhoro wa Ngai ma ndakwira thina uria twina guo Ngai ni munene ona andu arĩa mamũkĩrire Rigathĩ kũrĩa magacoka kũiguaga maũndũ ta rĩu mũtumia ũmwe mũthuri ũmwe wana kũu nja arĩtie akiuga mũndũ wa Ngai ndũkarie mũno nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte mũthuri ũcio akĩhũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ akĩnjĩra maũndũ maingĩ Rigathĩ nĩ ithuĩ tũmũnyitĩrĩire maũndũ mothe gũkũ ndwagĩrĩirwo kuga ũguo wagĩrĩirwo kũmwĩkĩra hinya na mũndũ ũcio tũhoete nake mĩaka no nĩ aroka kũmena nĩ ũndũ wa Rigathĩ na niĩ ti kũmenana twamenana na Rigathĩ nĩ kuga ndĩrauga o ũrĩa ndamwĩrĩ tondũ atongoria mendaga gũikara makĩririkanagio ũrĩa Ngai areka atĩa ũrĩa arauga rĩu hatikĩrĩ na thĩna no nĩ atĩ ona andũ arĩa menja nĩ makanyitwo nĩ kĩmako nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio one day one time nĩ mũkaigua kĩũndũ gĩkamũmakia mũno na njoke njuge atĩrĩrĩ tũtingĩkĩhũra Rigathĩ tũmũtete na tũtirĩ na ũngĩ ũyũ nĩwe witũ nĩ tũkũmĩrĩria no nĩ acenji anyitithanie andũ anyitithanie makata withe nderega gwĩta mũtungatĩri ũngĩ njangiri kameme-inĩ mũtungatĩri ũcio wa kanitha ona ndena kanitha ĩmwe rĩ wĩna kanitha makĩria ya 100 rĩ na nĩ maigua mũndũ wao nĩ eto njangiri rĩ ũraiga nĩ makamũigua matingĩmũigua nona ona tugaga rũrĩmĩ nĩ gacinga gacinaga mĩtĩ yothe ĩgathira koguo rĩ ũkĩaria ndikuga siasa nĩguo igĩthiaga tondũ ndũngĩkĩaria ta mũtungatĩri no nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenyerera haha weta ũyũ njangiri Koimbũri nake nĩ wamwĩka ũguo ũyũ nĩ ndĩndĩ nyoro ndũrĩ ugaga ũũ nĩ gakunia kuria nake nĩ gakunia na nona kuria ũcio kuria nĩ ethete njĩra kuria netha njĩra nĩ ũrĩa mangĩnyitana na Riga na nĩ rĩu niĩ ndĩrakwĩra thĩinĩ wa kĩroho no Rigathĩ akĩrega akona mũndũ ũtagoka gwĩka atĩa kũngunyanĩra nona koguo rĩ na maũndũ mangĩ Rigathĩ aragia rĩ nĩ aragia kĩũndũ ũkona na rĩma mũndũ ũcio hena ũndũ areka atĩa arauga no andũ arĩa mamũtaraga na andũ arĩa monaga nĩ arora na matiramwĩra nĩ aigana nĩ erĩ na andũ acio nĩ mahĩtagia mũno nĩ mahĩtagia nĩ kwaga kũmwĩra we haya tũrĩ hau mũtungatĩri rĩ nĩ watwĩra ũhoro wa ũrathi na ũrathi ũcio nĩ wa makia tondũ he ũrathi ũngĩ ũraheanĩtwo mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria ũhoro wa ikuũ cia celebrities na atongoria na rĩu we kũringana na ũrathi ũrĩa watwĩra ũrathi waku rĩ hena ikinya rĩrĩa woire na ũkĩhandle kũringana na ũrĩa ũkĩũĩ Ngai rĩrĩa araria ũrĩa ũbatiĩ gwĩka hena andũ aingĩ mũno maheirwo maũrathi na nĩkĩona gũpostĩtwo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndiũ kana angĩ nĩ magwetetwo na marĩtwa ũkona mũndũ nĩ apostwo we ndũgũkua we nĩ ũgũtũra we ndũgwĩka atĩa hihi rĩrĩa maũndũ ta macio maraumĩra ta rĩrĩa ũraigua ta ũrathi ũrakũpoint werĩ mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa ta rĩngĩ mũndũ atoĩ mũndũ ũtarĩ mũtungatĩri rĩu haha nĩ arerorera ũbatiĩ gwathĩka waigua mũgambo wĩkĩora mũgambo ũrauga tondũ nĩ wona korwo Rigathĩ nĩ arũmĩrĩire raini ĩyo Ngai arĩtie rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ tondũ amwĩrire thirikari-inĩ nĩ mũndũ ũngĩrĩ kũndũ kũnene mũno no rĩu thĩna ĩno ĩho gũkorwo tũkĩmũhoera mũno rĩ agathiĩ amĩehereire koguo njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũndũ aigua mũgambo rĩ
Taru ira twaheanaga ndumiriri ngiuga mwaka muthiru ndonio muti munene ri na muti ucio Ngai arigania kuumunya ri ni utambite muno miri yaguo ri na muti wina ngumo muno ri muraika oka awoya iguru aumunya ri Ngai the ndaugire kwina miti ngia kumunya riu kumunyetwo igana tondu Ngai ndaugire ti miti mugambo anjirire ti miti ni atongoria ngumunya riu kumunyetwo igana kuma hindi iyo tondu muti ucio munene wa munyo ayaigire ni akumunya miti ingi mingi muno itho tikoretwo na uyu reto uyu kuratuika roragiro Jirongo amathikaga toci no ucio ngi etagwo uria wahurirwo rithathi riu ri Ngai aheanaga ndumiriri ndigetha atongoria acio maigue o mahoe moi kinya ria kuho kana uthi ukore mundu ucio uraheana ndumiriri umuria atiriri ni ndaiguire ni waheana ndumiriri njagiririo gwika atia nuona tuhoe ndi mundu uria guthi gwika atia kuhoya riu ndakwira atiriri bado riu nacio ri kwina mitingi na ni tutingiheana urathi mundu athia kone uru Ngai aheanaga urathi ndigetha urathi ucio uguteithie taru kwina andu ingi muno mekumunya mwaka uyu wa 2027 niwo kwina gwati munene muno koguo ni turabatara kwimenyerera muno tondu muthiro uria uronekana ri ni muthiro roka na ihenya na muthiro goko karehe kiundu kaigua ucio ni athira after thiko 2-3 uhoro ucio gathira Raila no urari na ngumo gukira Raila gutiri ndeto cia Raila ni ciaragio ciakirire ki cia Jirongo irakira ki cio ngirakira ki nona koguo kwina spirit igutonya andu ya kuninana kuragana guthianira haya andu aria angi wa Kenya wa Jiku ugiragwo hari uri wakora ni wikiro kiundu nona tondu ndige spirit gikuo tondu ni turegete kuhoya nigetha Ngai eherie kiroho giki gikuo no ithuĩ turenda riri kuga one term ndingieheria gikuo 2 term ndingieheria gikuo 2 term ni ndingikarangirwo ciana irie 2 term 1 term ndingikarangirwo ciana kana cai urugwo ciana iwe nona turabatara o kuigwa mugambo wa Ngai na twathikire na twike ora Ngai arauga age kwire no kwina atongoria mugwanja mena cancer na iguru muno na tatu ni amauti Kenya no ndu no ukumira ona wahitho Ngai aheana ndumiriri atigagirira ni amenyekana ona kwa hitho kwina andu a cancer atongoria na ni ukuona undu ucio na ni ukumira orona ihenya mwaka uyu ni ukuigwa na ni ena cancer ucio ena cancer tugwika ni mundu o ihinda tondu Ngai nona thina uria andu marite na kiriro kia wa Kenya ni gikinyeire Ngai koguo ri meguikirio roho wa kuriana o enyewe kwa enyewe aria angi Ngai amaikirie mirimu nona gukorwo gwi kuritu muno yani kinya riu wageria kuga 1 term kana 2 term ukaigwa riu meciria-ini tutirabatara 1 term kana 2 term turabatara kwamba guthikiriria Ngai arenda atia twagirwo gwika atia twagirwo tuthie naku nigetha Ngai atuiguire tha nona koguo nie ni ndirahoya muno Ngai atuiguire tha na twike wega njoke njire atongoria a MCA akure kundu gwitwo Kiambu na matige kuhuthiro na matigetikire kuhuthiro impeach mundu gwitwo Gavana Kimani wa Matangi nona tondu nie reke kwire nie ndakoma uguo ndino ndurenda Ngai anguririe thie nyigire kura kigongona-ini hoe undu ucio no uriuka na kwina mubango wa kweherio giti-ini kia Gavana na ti mubango mwega na bara icio the ndakwira atiriri andu a Kiambu ri na MC aria makuhuthika ri na aria othe mekuhuthika na mbunge na kiri ni makaugaga woi korwo ni tuoi tutingeheriria mata Kimani wa Matangi nona tondu Kimani wa Matangi arakua na muthini na wari ari marenda kugutha uria urathikiriria muthini kana urateithia muthini nona koguo Ngai arora kiundu gikiri ugakora kwina atongoria matari na tha we wathire hau uheagwo mbia nikio no tangihota kwaria mbunge ni ndaririkana uria ungi waragia mbunge
ndende Nyoro andu a Mount Kenya ndende Nyoro Kimani Icũng'wa na Kimani ni aragia biũ koguo nĩ mũndũ ũngĩhota gũtetera rĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩhota gũtetera Mount Kenya nĩ mũndũ ũngĩhota gũtetera andũ ao me ũrũmwe-inĩ rĩu hau no uge rĩu tũhũrĩtwo mũno ũndũ kũmwenda no ndĩraiga atĩrĩrĩ ũragweta watuta kinya mbunge angĩ na angĩ rĩ matirĩ maria mbunge na matiaragia nona no ndende Nyoro na Kimani wa Icũng'wa acio nĩo matũraga maragia mbunge na mũmbunge ũmwe ũkoragwo na gũkũ Nyĩrĩ hatirĩ angĩ maragia koguo ithuĩ Mount Kenya twĩ na thĩna nĩ twathurire andũ no tũtirĩ andũ a gũtũtetera ũrũrĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ itũraga ciaragia mbunge koguo ithuĩ tũtirĩ na hinya witũ nĩ andũ arĩa twathura na ithuĩ nĩ ithuĩ hinya wao no ithuĩ twĩ hinya wao matwĩra tutuga one term no nĩ atĩrĩrĩ ona twauga rĩ na tũmahe itĩ-rĩ gwĩciria acio nĩo magĩtagwo tũgege gwĩciria nĩo metagwo tũgege twathire mbunge gũtirĩ ũndũ tugaga tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũthurĩte mũndũ na ndangĩhota kwaria mbunge waremwo kwaria kĩrĩa gĩthũngũ ndwarie gĩthweri haya mũtungatĩri tũrĩ hau rĩ koguo hau haikare ũguo na Ngai atũteithie na njĩre andũ acio a Kiambu mama ona mheshimiwa Kimani Icũng'wa Kimani wa Matangi no mũrũ wa nyũkwa either ũrĩa mũkũrũ mama mũno korwo kwĩ mbara ciana koroho niĩ no ndĩmwĩre tu mwendane mũrekanĩre na ndiakiuga atĩ twĩmũhĩtanĩtie ndiũĩ no nĩ atĩrĩrĩ no ahote kũmwarĩrĩria tondũ Kimani rĩ ena hinya mũnene mũno na mũndũ ũcio nĩ arutĩte wĩra Gĩkũyũ Gĩkũyũ rĩ we korwo Kimani Icũng'wa nĩwe mũmbunge wa gũkũ kĩrĩa rĩ Kasarani rĩ ona harĩa tũigĩte kanitha rĩ hangĩrĩ na matawa ingagĩrĩra nduma-inĩ inyuĩ mũkoragwo constituency ya Kasarani ĩni headquarter kĩrĩ kuo rĩ ĩni korwo nĩ Kimani we ndwambate Gĩkũyũ mũthenya ũmwe tondũ kũrĩ andũ thiaga gũcerera na kũu manjĩtaga angĩ manjĩraga gĩraga thimiti mũthuri ona Kĩmenago rĩ nĩwe ona na Kĩmenago nĩ ũrĩa aragia no hawĩra Kimani makĩamba nĩ tũthiĩte kũu na andũ nĩ marutĩirwo wĩra nĩ wonete onawe nginya Kĩamba ona we ndĩrathiĩte handũ hoteri-inĩ ũguo itekũgweta nĩ hai na andũ makĩmenya mũno na ngĩmoria rĩu gũkũ rĩ mũrauga no mũgathura ũ 2027 akiuga Kimani rĩ Kimani we nĩ arutĩte wĩra tiga no kwaria rĩ angĩtiga kwaria mwaka ũmwe rĩ nĩwe tũngĩcoka no rĩ Kimani rĩ ndahũraga andũ a gwake akoragwo akĩarĩria bũrũri nona koguo arũaga na andũ arĩa me bũrũri no gwake nĩ athondekete koguo rĩ okorwo gũkarorwo na kũruta wĩra Kimani agĩrĩirwo acoke okorwo nĩ kũruta wĩra ndende Nyoro acoke okorwo nĩ kũruta wĩra ona ũyũ gwĩtwo wa Mũmbi rĩ ũmũthĩ nĩ augire thukuru rĩ nĩ free gũtirĩ kũrĩha onake no agĩcokerio hau tũtarĩ kũrora mwena kana mwena nĩ megerekanie na ndende Nyoro Ngai amũrathime tondũ watũma andũ a Nyĩrĩ mateithĩke agĩcigo kĩu kĩa mũmbunge ũcio tondũ korwo ndende Nyoro ndanaria rĩ cingĩronekire rĩu nĩ maroragia ndende Nyoro rĩ arutĩte mbia cia gũteithania ũyũ ararutire kũ na ndende Nyoro nake anjirie wĩra mbere yake ũguo tigai gũtũhũragĩra ndende Nyoro tondũ mũtinde mũkiuga thega na thĩ mũmbunge ũngĩ ũgeciria kũrũgama kĩharũ ecirie wega ndende Nyoro na angĩnina mbia no tũmũcangĩre gwitũ no tũcange tondũ wa mbere nĩ anyitagĩrĩra andũ nĩ mũndũ wendete andũ na wega wake nĩ gũthikĩrĩria na gĩko gĩkĩ ndende Nyoro arekire nĩ kĩagĩrĩirwo kĩhingũre wa Kenya meciria angĩkorwo eka ũndũ ũyũ mũmbunge rĩ deputy president president kuma harĩa thĩ kinya harĩa igũrũ gũtirĩ kũrĩha nĩwona koguo mũthuri Ngai arokũrathima na gwĩke wega na thiĩ na mbere na gũkuongerera ũgĩ na rĩrĩa Ngai agakũhe gĩtĩ gĩa president maũndũ oro mau wĩkaga kĩharũ maũgekĩra bũrũri ũgekĩra bũrũri tondũ ithuĩ ona mbia ciaku cingĩthira ndende Nyoro no tũmũcangĩre tũcange twĩke campaign ona ũcio ndarabatara mbia cia campaign
ndende nyoro gwitu ndabatara bia cia campaign arabatara kwira andu ndenda gucoka ringi ni uguo ko ai ono ore urenda gitekia mubunge kuu ri no wetereire ndiehere akarugama ndinde arikania na kiuri riu no wone giti ona nginya na kuria thiini biu ona kungi ona ndigweci andi akinyite no bara athondekete uthio kore cucu wi kuu aiga mundu no ndinde nyoro wamuria gavana no ndinde nyoro mubunge no ndinde nyoro president no ndinde nyoro rugari gwatiriri ucucu na akeri yani mato kiharo ri andu matonyiro ni kiundu kiu kia ndinde nyoro muno ni araruta wira mwega muno turi hau mutungatirire ni watwirite ona wambirie gutwira tene muno na 2024 na kuu ati 2026 ni gukarituha muno tukirikiriria 2026 ni gukarituha muno na ukiuga ni gukonekana equal accident ki mwaka uyu ukiambia accident iria cihanikite tariu ira turaumaga na Ikuru turakora bathi kiria ngari iyo matatu iragwirirwo ni trailer andu 7 marakua hau na nituonete nitukoretwo tukireport accident every now and then na ahujia handu manyitane mahoye ri riria niturona ahujia riu ni marokanirira kuria nenda-ini cia ukinyaniria ugatwika we urahaka andu na mutu ati muhujia ungi ni arahe andu mitu ni murakanitha andu mabatie gwika atia tondu angikorwo ahujia ni marokanirira ri hihi tukuhota kuhoya atia twi hamwe ithuĩ ta akristo ni undu ri ngiuga ri wa mbere ri ithu ahunjia tuhana wana siasa reke twarie ma tutiendaine riu ri angikorwo we uraigua kuheaga andu muturi ni gukuringana thina uria ugereire na ngoro yaku kana ni heani mundu tari muheani one billionaire no ukwe wagite kinya githeri thukuma wina mutu nyumba urabatara ukibaa wone mboga no ukwire hau ni kuri mutungatiri utari muheani noigwa ni kuri mutungatiri ukuaga thina wa mundu ni arakuhunjiria na ni areciria uria ungiteithika nacio nio ndakwirire atiri makorwo thiini wa ibuku ria Mika acio nio metago athinjiri Ngai uria wama yani akuaga murigo wa mundu ungi tari wake kuguri kuga ati acirika ni marahakona muturi ni undu ndiraheana muturi no ko ni ndikiheanaga no haria ni mutoka kunjoya ngiheana ri monaga ndithe muno ri ni twago ni waire atumia ndigwa Christmas ni na ni twoire ngwetereire iwe kana kugweta andu undu ni ndamaheire ri ndamaheire ni tondu wa thimu iria nyamukagira uyu ena thina ni school fees uyu ndari gia kuria uyu naikatiro ni muthuri ena ciana inya ugwika atia tigo muikirie 1,000 one gia kuria ugwika atia ukona atiriri handu wa maundu macio mothe ri ingigura mitu njoke nguhoe mutu hoya uria ungi mutu njige hau mundu uria no ti andu othe no magikuaga mutu tondu ko ni mutu ri ni gukiaga ithuothe ri ona ni ngire JCM ngigira mutu ndingirarira JCM gwena ikombe nima numwiro ukinengeraga aria ngiri ona ni ndirabatara ki no tondu ni ndina hinya wa kwigurira ri ucio urateithia andu aria matari na hinya ri egukirathimo muno ni Ngai ni no njire Bishop Ben ndakae guthikiriria ndakae matu make andu tacio mararia ati kwina andu marahakana ati ni undu wa cirika kanitha yo yaihorire gutanjitie kuheana mutu koguo we niwe oi mathina maria makoragwo JCM nona koguo JCM kwina andu itonga kwina andu athini na itonga ici ri itingimenya thina wa muthini mutongoria wa kanitha niwe umenyaga mundu uria utari kindu wira waku ni wagwire ni wabutiro wira mutungatiri no yo menyaga anake makihikania na iretu no yo menyaga uria na HIV uyu ndari na marenda kuhikania no uyu tondu watu kuhikania uthiaga ukera mutungatiri nona ukamoria wera muiretu ri ukwira mama kanisa nake mama kanisa akirehero report riu ndu mutungatiri ni ahoyagira uria ri na ni anyuaga ndawa ri na githende gukira mwanake kana akire muiretu mwanake uyu ri akoragwo e murwaru ri koguo no nyende wethe ki mundu ungi no mundu uria ndangithie kwira mofamu ni wa biashara oke atungate acoke no ni munene wake tuteithiririe mundu uyu nake ageka atia akaruta indo ciake koguo andu acio maraiga ati guteithia onani kwanja ndarikia maundu maria ndinamo nigetha marie biu
ona ni guthondeka ikumbi kana thigi wa kuheaga andu aria matena gia kuria irio tondu riri ona riria ndiratumira mundu 500 ri 200 ri tofauti ni ki hatiri koguo ri ona ni ndingithura guteithia andu aria matari na hinya koguo andu acio mararia tigana nao mararia ni tondu wa kurigo na gukorwo matingienda kuheana nona we nduri muheani no we uturago heago uhothagiro wikaga magongona no mundu wi hau no aria thina wi hau we mutungatiri koguo hau njuge kungiri tiga Ngai atuteithie ri ukoraga utungata ringi uhana uteti nduranyenda ungiurio kiria kiratuma umene ri hatiri tungatiri anene twakoragwo ciama nao ndakinyiriro naguo kiama giathirire na nie to manengere mbia ciao getunyo ciama icio cia tungatiri ciama icio inya ndiradai 1.8 million we milioni imwe na ngiri 800 na ni ahunjia magutunyo na ni ahunjia riu na kiama kingi ngoragwo nakio gikorwo na revi ri ndie ndatunyo na ndite maita mau ndite maita mau na andu aria magutunya ri ni arata aku murianagira nao na mamenya ni magutunya ri magutuma othu ni uko igwe ndakwira atiriri ukoragwo uyu ndarenda uyu wamuria ni kiri mwamenanira hatiri ono ngi ukumena ni gwaka kanitha teyo ono ngi ukumena ni tondu nwanjia kwihumbaga thuti yani itumenanagira kindu hatari kindu nginya gitangirio ni ciana ni andu riri ni andu tangihota kumenya ithuĩ atungatĩri twagĩrĩirwo gũkorwo tukĩonia andũ arĩa angĩ njĩra ya wendo kũnyitana tuonie atongoria aitũ tũmanyitithanie tũmatue kĩndũ gĩkĩ kĩmwe rĩu tũhana andũ a one term na two term matiraiguana na ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tukĩonereria andũ arĩa angĩ koguo hau hena thĩna mũnene mũno na hau ndingĩtigĩra ngiuga ũguo niĩ ona mandunya no njiganĩire no Ngai nĩoĩ atĩ niĩ ndarutaga mbia ciakwa ngang'ang'ana ngera wa Muthoni nyongerera ngiri na kiama ngatwara twakuhe uriria ndakinyiriro kwanja rĩrĩa ndĩrako kũhingũra kanitha kũrathaka we kiama ndagĩrĩirwo kũnengerwo mwaka mũthiru mweri wa 7 kiu gĩkĩ ni nakĩo ndagĩrĩirwo kũnengerwo mwaka mũthiru mweri wena ciothe ciũkĩte inyitanĩte ũguo kĩanjikare na arevi acio matirandunya na andu acio kinya wa metari moko kũrehagĩra thimiti ũyũ mwĩ kĩama kĩmwe ri na kũhũthĩra ri ona ũngĩmwĩtia thimiti ndangĩkũhe agĩkũhe mutungatĩri ciugo cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria ũcoke ũririkanie andũ ũhoro wa kesha ũcoke tũhe namba humbũria Biblia tũthome tũraini twĩrĩ sawa tũthome Biblia humbũria Galatians ndĩmũririkanie kesha nene mũno mũthenya wa Friday kuria bypass ya Rwai ni tugakorwo na media ici ciothe urona haha ni tugakorwo na Kameme TV ni tugakorwo na andu angi aingi muno ainia mithemba yothe tugakorwo na ukuria twai kunyita ugeni muno ugoka tugoce Ngai twi hamwe twambararie Ngai hamwe tuigue kiugo kia Ngai tuigue uria Ngai agatwariria tukainuka turi andu arathime na twarie kirathimo kia mwaka uyu na ndakwira we ungienda gu support ri uge ni gutu support tondu kurehe Kameme hau ni uguthithinanga yo ngigua no uthi urihe kuu ri ni sawa ni tugukena ungigua ni gunyitirira na ngiri yaku 1 2 3 4 5 uguo 10 no na tondu munabii wanyu na ni ndimuhunjagiria na ngamuumiriria na ngakorwo ndimunyitiriire muno na mahoya hari wiki ngorogo na thikũ 3 cia kumuhoera hoyagira kinya mundu kinya tutetwona na twaragia na thimu ngamuiga tu mbere ya Ngai ona inyuĩ tĩkĩrai kunyitirira mutikareke njonoke ni moigwa ni ndatunyirwo ni atungatĩri na ndatunywo ni atungatĩri wenzangu na atungatĩri akinya no maremiro kinya guka kĩhingũro gĩa kanitha tondũ mariga gũikara harĩa anyonage na nĩ ndĩmũtunyĩte mbia ona kesa matingĩũka matingĩũka no na niĩ ndĩrakenire nĩ Ngai kũnjehereria andũ acio na nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ngoro yakwa ndĩrĩ na ũru nao no nĩ maranjĩkire ũru no Ngai ũrĩa watũmire twake kanitha ũcio kinye hau agĩtũhe mbia icio rĩ nĩ njũĩ Ngai no egũtũhe
na Ngai nĩ kũndathima na nĩ ekũnyambararia na njĩra ĩngĩ. 5 Galatia 5 namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 no ngona MBC TV ri umwira nake nĩ tũramũnyita ũgeni keca-inĩ bio ndaiguire ndathiaga keca aza nĩ athiaga nĩ ambirie gũthiĩ twĩna resolution njerũ cia mwaka ũyũ tanjĩre mwathiĩte mahoya na tu iria thiaga ndakĩmuonaga twagĩthiĩte kũrũgia mwaka nginya 31st ai Nyahururu kũrũgia mwaka thiaga nĩ andũ othe nĩ agoka tũgoka nake haya ithano cigana kana gwitũ atoka nona nĩ kĩca ya mbere koguo ndũkauge ndokaga tondũ ndatĩrĩte already okay tukarora ngatiga ndahũraga visa harĩa rĩ tũkũrute karaini ga nĩ ga king ta thomaga 14 tũrĩkĩrie hau tondũ rĩ ũhoro wothe wa watho nĩ ũhingĩtio na kiugo kĩmwe ũhingaga na ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩmwe nakĩo nĩ gĩkĩ kĩrĩkũ atĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũta ũrĩa wendete we mwene 1 term na 2 term okorwo nĩ mekwenda gũtongorio nĩ Ngai enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũta ũrĩa wendete tondũ andũ aya kũmenana kwao rĩ magĩte kũhingia kiugo kĩa watho wa Ngai na makaga kũhingia watho wa katiba ya bũrũri magatũma andũ aingĩ makue kinya Njirongo akuĩre hau nona tondu wa kiugo gitagwo kwaga ki wendo nona ciana iria ingĩ nyingĩ ikuĩte rĩ na tutigaciona rĩngĩ rĩ cikuĩte nĩ tondu wa kiugo kwaga wendo na nĩkĩo ũronire na gũkũ Nyĩrĩ ndiũĩ kana nĩ Nyĩrĩ mũthigari akaratha mũndũ rithathi 4 na ndaraigua thithi tondu ngoro yake ena ngoro ya ũnyamũ ndena ngoro ya ũmũndũ ndĩrenda kũmenya mũciari ũcio ruo rũrĩa ekũgerera kana ciana icio wĩ bata nĩ wĩke ũtambũro wonekane nĩ ũroraganire wĩ mũthigari no ũkorwo wĩ mũthigari ona ũtoraganĩte mũndũ ũcio nĩkĩ arekĩte nĩkĩ araiyĩte ũrarĩ na hinya one kĩraũni kana ũrute kĩbandĩ ũmwĩre ndĩ mũthigari akũmũnyite na etĩkĩre nĩkũ tuonete mũndũ agĩthiĩ kũnyita mũndũ ũcio akahũra mũthigari wona nĩ watho nĩ gũkiraga ũkenda kũmenya nĩkĩ koguo rĩ na thigari iria irahũrire andũ magĩotha puru rĩ nĩ wendo matarĩ nona nĩ twagĩte wendo koguo rĩ koimbũri na rĩgathĩ gũtigana rĩ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete koguo haha rĩ nĩ kuga nĩ hagĩa na gap tondũ hena mũndũ ũmwe ũrenda gũkungia wara naguo wara ũyũ ũgũtũmĩrĩra thĩna-inĩ mũnene mũno onokorwo kĩmũndũ gĩkĩ kĩrokire nĩ gĩtuku aretwo ũrĩkũ aretwo Lois Kim ti Lois Kim aretwo Alois yo Alois Kinyanjui nĩ Lois Kim nake tũrekere na no arũgamaga women rep by the way arũgamaga Kiambu niĩ rĩ na no tũgathu okay atĩ nĩ ngugaga hakwa nĩ ũndũ ndanathi maũndũ make mũno na ndamwĩta ndokaga rĩu no ngire kece ĩno menye kana nĩ ngacenjia kura ona Kogi nĩ ararũgama na reke ngwĩre enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wendete andũ a 1 term atongoria rĩ nĩ ndametire kĩhingũro gĩa kanitha makĩheria nĩ megũka matiokire no Kalonzo rĩ ũrĩa ũtarĩ mũgĩkũyũ nĩokire Kogi rĩ nĩokire onokorwo ndaikarire okire na akĩnjarĩria na akĩnjĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩkũgiria aikare agĩcoka akĩguthũka harĩa atũmĩtwo rĩu itekũrora ũhoro wa kĩama kĩa UDA rĩ na Kogi nĩ mũrata wakwa rĩ na nĩ ndĩramwĩta na ihenya akonekana rĩ ngwaga kũmũthura nĩkĩ ngwaga kũmũthura nĩkĩ tiga kũrora kĩama ũrĩa kĩrauga rora mũndũ ũcio ararutĩra wa Kenya wĩra atĩa mũndũ ũcio mũngĩteithania nake atĩa mũndũ ndĩreta na ihenya na Kogi ona rĩu nĩ ndagwĩta Kesa ũgoka Kogi nĩ ũgoka niĩ wa mbere Kesa njĩtĩte andũ a 2 term na 1 term kũu tũtigakorwo tũkĩaria ũhoro wa 1 term na 2 term nĩ Kesa koguo Kogi nĩ ndagwĩta Kesa ya Friday na we nĩ ũgatũma njuge
ona kanitha no yo rio Kiambu tariu ni kura yakwa ni ya Kiambu tajira ngoga guthura koge mundu tuwaine ni murata wakwa ni ndia ginya kindu giake tucemanagia andu akari ha bill ni thure mundu atanjui one tariu kogiri ni andu meire ngihe atumia a ndigwa mituri ya nguriire mitu nona haya kogi ngiaka kanitha ri ni anguriire rori ya mahiga nona nie ri kogi ni hindi turamenyanire karungo wa thang'wa ri tuwekaine kinyehera gitiini na haria twacemanirie nake hindi andikirwo message andikire mundu ukoragwo media mwite kugweta message maragio horo wake akimwariria kaundu gatari kega akirakara muno karungo wa thang'wa ni anyonirie message yo gwitha thita cio tuku na kinjira ruo ruria ena ruo na ngimwira ndakuhoera Ngai giti giki gia senate Ngai akuhe kinya andu acio magaconoka nie kuma riria karungo onire giti gia senate nie tutie tuonana nie no ndu ndanahura thimu ngamwira no nyendetwo oi ajira gwa guthura uyu uronekana niki gwa kumuthura niki na nie ti kumumena na nie karungo wa thang'wa na ndimuthuire kwanya nie ndendete utangathi wake muno no nie ri kanitha undu wi Kiambu ri nie ngaiga tathurai kogi mwabatara mbasa riri mwabatara wira ri ngathiaga kwira uyu thie na kamwana ke ai karenda wira wa jesi jethera njira nona karungo wa thang'wa ngamwona ku na riu ethirikari ni tondu ndari ya resign kuria no oyaga mucara na ndingimuona riu renda kuga riu ndamucokia niguo ngeka ati ndikiri na uru no ni atiriri nie kogi ni murata wakwa na ni murata wa andu aingi mundu ina bata na andu na hau niguo tutigathura thuti tugathura go one term ura wa two term uguo tutukanio tukamatukania uria mundu urabiri ni mutongoria oya ucio angikorwo wa four term oya ucio twatukanio guo gutire thuti ona korwo inge athure ni makagwa ainge makagwa muno nduriki hau bibia igatire enda mundu uri ungitora wiyendete riu kire kiraturia ni kwaga kwenda mundu ucio ungi na ikio ndaiga karungo ndimuthuire no wendo uyu wa kogiri ni muingi haya wendo uyu wa kogiri mundu mwito Mount Kenya ararwarire Jerothiga o hauri aramwitiria mbia na cironekana aya Mount Kenya ri na murono Mount Kenya ri na ni maroiri na ni marahuragira thimu ni andu aya angi one term ni ona gucokia message ona he mundu umwe nake ndikana ni mutwarugaga kaniki nake no two term na utongoria-ini nake akiranira mbia aheanire nego thidore video yo menya no na mundu ucio no anjiriire nego ndehere 100,000 kinya umuthi haya riu ri ouothe kuri ri amenye kigongona gitihenagio tondu na ti ndamwititie na gitinaga kurika nyundu oguo koguo Castro taru ungirugama ri na ni tuwaine ri gukuma niki tofauti yako giri nacio angiri niki ugo tu ate unda kiu gitingituma tondu kwi mundu wi unda na ni agateithia mundu utari unda-ini kwi mundu wa one term ni agateithia mundu wa two term ona nikio Biblia raiga twetane ende mungirumana ri mukirianaga kurumana gukanirira we ni njui ngugutwara ngatabaithikiri ya kuiya wewe ni mwizi wemenyerere mutikanani nane inyue ene ngoma raini yo ringi ende mungirumana mukirianaga ri wemenyererei mwimenyererei mutikanani nane inyue ene tondu mwaga wendo mukuninana inyue ene nikiugo kirauga na tutigothoma hangi mwimenyererei mutikae kuriana muninane inyue ene kira githungitie Mount Kenya ni uria turariana turianite tukariana ahunjia andu a thoko andu a nduthi andu a rori oi Ngai arotuiguira tha na andu acio maragwirirwo ni rori Ngai agirie family yo maithori no ro cio ni kunjurite ndinahota kucokia mitino yo ni twakoretwo tukiaria uguo kugite bururi uyu ni urabatara mahoya maingi muno ona kese yo
nĩ tũgakorwo na ndagĩka citũ cia kũhoera accident iria ciĩkuo, nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũhoera thirikari ĩrĩa ĩkuo, nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũhoera opposition ĩrĩa ĩkuo, tondũ niĩ kanitha wa Ngai nĩ ndũngĩũka kũnjĩra atĩ ndikahoere ũyũ ndikahoere ũyũ, niĩ ndũkahe kĩndũ ningĩ ndĩragwĩtia, reke ndungate ũrĩa ndungata, no ithuĩ tũkahoera andũ othe. Koguo tũhoere bũrũri kũgĩe thayũ, kũgĩe ndawa, andũ mendane, bũrũri wagĩre. Koguo njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega, na ngũririkania rĩngĩ twĩna Kesa mweri 23 Friday ĩno, na mũgetĩkĩra gũkama ũkahai muonie andũ ũrĩa mũnyendete, andũ moke kũrĩ mwĩ kũu na kwa hĩndĩ ĩngĩ mwapakĩte ngari kinya nĩona nyona twĩna compound nene hĩndĩ ya Kesa ndarigo Ngai ĩno nĩyo tũrauga nĩ nene ĩihũrĩte ngari. Koguo rĩ nĩngakena gũka gwaku tũnyitĩrĩra rũgama na ithuĩ, ona rĩu tũraka rũthingo, ona rĩu twĩna Kesa tũnyitĩrĩre na Ngai nĩgũkũrathima. Ũkĩenda gũka nĩ harĩa bypass ya Rwai, koguo wĩ Kamakis ũkoya ngari tũrathi na Rwai tũrĩ o bypass, uge ũigo stage ĩtagwo Samata kana harĩa Nairobi River ĩhĩtũkĩire stage ĩyo nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩna mbica yakwa. Wĩ mwena wa Kangundo Road ũgũka Kangundo Road umĩte Kayole, Njirũ, Kamuru ũke bypass, woe ngari cia gũka na Thika Road nĩ stage ĩmwe, uge ũigo stage ĩtagwo Samata. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Ngai aramũrathima na gwĩke wega. Ĩrehaga Wilson Irungu we ũngĩenda gũtũ support. Thank you very much. Tũmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mwĩrorera video ĩno nginya hau yakinya, na nĩ ngamoya rĩngĩ angĩkorwo werorera na ndũrĩ ra subscribe gakoya subscribe na hihinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo ya mbere na kwĩrorera. Nĩ wega kũmenyithia tuma na mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto kuma kũrĩa wa Chuma Moto TV, tuma na DPP kuma kũrĩa wa Kikuyu Star, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Kish kuma kũrĩa wa Kish Media na Mwĩroreri TV. Mwĩreri TV, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Gĩikaro na Wambui, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi kuma kũrĩa kwa Mũmbis TV, tuma na ĩno ĩngĩ nĩ yao ĩno Wangui TV, tuma na Wangui TV, tuma na Castro Media, of course the biggest Kikuyu online media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, na wapenda sana. Niĩ Getho Timo Castro. Amen, barikiweni sana. Twathi ndagĩka cigana? 1 hour